Iheriai Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo. Ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu We nĩ wanasukumwa, ũkũrũgama. wewe utasimama vyema. Nawe wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe Tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu, na Ngai atũhotanĩre, Ngai atũrũĩrĩre, na Ngai atũiguĩrĩre tha, na akinyanĩrie wega na ũtugi wake igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 91, Psalms 91, nĩyo tũgũthoma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩyo tũkũingĩra nayo ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtanamĩambĩrĩria rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ tũĩ tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũrĩ andũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matekaga maũndũ ma gũgũtĩithia na gũkũgocithia, no ndakũhoya ũtũrekere na ũtũiguĩrĩre tha. Nĩ tũthomete kiugo gĩaku na tũgakĩmenya na tũgagĩtaũkwo, na tũgatua matua mega na marũmu gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Gariũrana na arĩa magariũranaga na wĩra waku, gariũrana na arĩa magariũranaga na mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Thayũ na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma. Thayũ nĩwe ũheanaga na ũtugi nĩwe ũheanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩingĩra thikũ-inĩ ĩno itũ ya gatatũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga. Oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa enda no ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho thĩinĩ wa YouTube tũgĩthiĩ na mbere na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mũgambo wake tũkĩregana na premature death na tũkĩregana na ikuũ ici cirĩ kuo bũrũri-inĩ cia mĩtino ya barabara cia mĩtino ya mĩthemba o yothe. Twĩre Ngai atũhotanĩre na aiguĩrĩre bũrũri witũ tha, aiguĩrĩre andũ ake tha na atuĩke wa kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ rwake. na atuĩke wa kũrũĩrĩra andũ ake arĩa endete na arĩa athurĩte na akamũra. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Thaburi 91, nĩ ibuku mũĩ wega na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ njũĩ tũkĩrĩthoma kũrĩ na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũtikuga tũgũkinyia hana, tũkwambĩrĩria verse 1 tũthiĩ na mbere nginya harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Psalms 91, ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩikaraga kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Nĩ ibuku rĩendetwo nĩ andũ mũno, na nĩ ibuku rĩthomagwo nĩ andũ mũno, na nĩ ibuku ona andũ mahoyaga narĩo mũno, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo arĩ mũthenya wa Friday mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV nĩrĩo ngwendaga rĩtũtongorie, na Ngai nĩegũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩikaraga kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Tũngĩhoya Ngai witũ atũhithe na atũhithe ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu Kristo atũhithe mũno, mũrũ wa Ngai atũhithe mũno, nĩgetha tũikarage kĩruru-inĩ kana kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Ngai angĩtũhitha gũtirĩ ũndũ mũru ũngĩtũkora, Ngai angĩtũririkana gũtirĩ ũndũ mũru ũngĩtũgũmĩra, Ngai angĩtũhotanĩra gũtirĩ ũndũ mũru ũngĩtũgĩtĩra hinya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũikare ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo, rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai, tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũikare wega-inĩ wa Ngai, nĩgetha tũhote kũhithwo wĩhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩgetha tũhote gũikara kĩruru-inĩ kana kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ kũhithwo nĩ Ngai, maũndũ moru maingĩ mũno nĩ moimĩrĩte, maũndũ moru nĩ maroneka, mathĩna maingĩ nĩ maroneka, maruo na maũndũ ma gũtihia andũ ngoro na meciria. No ona twaikara tũhithĩtwo wĩhitho-inĩ wa Jesu Kristo na tũikare kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya, nĩ tũgũtoria arĩ na arĩ Ithe witũ. Mũtigecirie atĩ maũndũ nĩ kũhũtha mekũhũtha. Mbara ti kũhũtha ikũhũtha, ona mwena witũ mbara to kũhũtha ikũhũtha, no gũthiĩ na mbere na kũritũha, no gũthiĩ na mbere na kuongerereka. No mũtikaigue mwĩna thĩna kana mũigue mwĩna ruo, tondũ tũrĩ kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Tũrĩ kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũtoranagia mbara na ũrĩa wĩkaga maũndũ manene na ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũtorania na ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ngai ũrĩa ũtoranagia maũndũ mothe. Ngai witũ aromũririkana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngũkiuga atĩrĩ ũhoro wa Jehova atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa, o gwata gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre, nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Andũ aitũ, rekei tũtige kwĩhoka maũndũ ma thĩ, rekei tũtige kwĩhoka maũndũ ma gũthira, rekei tũtige kwĩhoka kũigua mĩgambo ya mũhuro wa riũa, no tũigue mũgambo wa Ngai Ithe, mũgambo ũrĩa ũtacenjagia na mũgambo ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngũkiuga atĩrĩ ũhoro wa Jehova atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa, o gwata gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩtue gĩikaro kĩa Jehova, ĩirigĩrwo nĩ Ngai, ĩtigithũkanio na mehia na mawaganu, ĩtigithũkanio na ũru wa mĩthemba yothe, ĩkorwo ĩ gĩikaro kĩirigĩre kĩa Ngai ũrĩa mwene ũhoti, ĩkorwo ĩ gĩikaro kĩirigĩre kĩa Ngai ũrĩa mwene hinya. Mwathani arogocwo mũno. Gĩikaro gĩaku kĩngĩirigĩrwo, ona mũciĩ waku ũngĩirigĩrwo, ndũtonyagwo nĩ kĩndũ o ũguo. Mũciĩ waku ũngĩiriga, ndũtonyagwo nĩ kĩndũ o ũguo. Onawe ngoro yaku na meciria maku na mwĩrĩ waku ũngĩirigĩrwo nĩ Ngai, ndũtonyagwo nĩ kĩndũ o ũguo. Ũhoro wa mehia ndũtonyaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ oro ũguo, tondũ nĩ mwĩrĩ mũirigĩre. Nĩ kũhonoka tũhonoketio nĩ Jesu Kristo na tũgatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Rekei tũtige kwĩhoka Ngai cia gũkũ mũhuro wa riũa. Rekei tũtige kwĩhoka Ngai, Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itathikagĩrĩria. Ngai witũ nĩ athikagĩrĩria, Ngai witũ nĩ aiguaga, Ngai witũ akoragwo arĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ akoragwo arĩ ũhoti mũnene. Ngai witũ akoragwo arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ akoragwo arĩ mbere na thutha na mwena na mwena agũtongoretie, tondũ nĩ Ngai. Ngai arogũtongoria we hamwe na nyũmba yaku. Ngai arogũtongoria hamwe na mũtumia waku na ciana ciaku. Ngai arogũtongoria na Ngai arogwĩka wega, na Ngai arokwehereria ruo, Ngai arokwehereria mathĩna, Ngai arokwehereria gũtangĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai arokwehereria ũnũhi ũrĩa andũ makoragwo naguo, kĩũnũhu kĩrĩa kĩũnũhagwo andũ a Ngai nakĩo. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ nĩ monũhanaga, o ũguo mũndũ akaũnũha mũndũ. Ndũkae kũmaka tondũ we wĩ mũirigĩre. Ndũkae kũmaka tondũ we wĩ mũgitĩre. Ndũkae kũmaka tondũ we wĩ mũririkane. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 91 na tũthomete kamũraini ka mbere na ga kerĩ, na rĩu tũrorete kamũraini ga gatatũ, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma kũregana na premature death na kũregana na ũru wothe ũrĩa Caitani aharĩrĩirie, na kũregana na mbara ciothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe Caitani aharĩrĩirie mathengio ũtũũro-inĩ witũ biũ. Bwana asifiwe sana. Namo maũndũ marĩa maratũkora nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, Ngai atũrekere na atũthambie na atũtherie. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Thaburi 91 kamũraini ga gatatũ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ we nĩwe wa gũgũteithũra gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi, o gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũmitũko. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũrimũ wa mũmitũko, ngwĩciria nĩ ngwenda ũririkane nĩ ndakwĩrĩte twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16, nĩ tũgũcoka hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ngwĩciria no ũririkane nĩ ndakwĩrĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Onakorwo ndiakwĩrĩte nĩ Thaburi cigana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai atũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai atũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũtegaga mũthenya na ũtukũ. Ngai agũteithũre na Ngai andeithũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũikagia gĩkerenge-inĩ nĩgetha matũtege. Mwathani arogocwo. O gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũmitũko. Bwana asifiwe sana. Mũrimũ wa mũmitũko nĩ ironda iria twarĩtie ũhoro wacio thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 kamũraini ga kerĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa live thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ atwĩhokeire ũtugi ũyũ na ũtungata ũyũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arokũririkana na Ngai arokũhotanĩra, na nĩ wega nĩ tondũ waku, nĩ wega nĩ tondũ wakwa, Ngai gũtũgomithania nĩgetha Ngai atũteithũre, twĩre Ngai atũteithũre gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi, tũnyitithanie ũtungata ũrĩa twĩ naguo, tũnyitithanie ũtugi wa Ngai, tũnyitithanie kiugo kĩa Ngai, twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩkĩrane hinya na twaranĩrie mũgambo ũmwe nĩ tondũ wa Ngai atũteithũre gĩkerenge-inĩ gĩkĩ. Na nĩ kĩritũ, ariũ na ithe witũ, nĩ kĩritũ, nĩ kĩritũ tondũ gĩkĩ kĩambagwo nĩ mũndũ, gĩkerenge kĩambagwo nĩ mũndũ, nĩ mũndũ ũgũtegaga, na mũndũ angĩgũtega age gũkũgwatia aiguaga ruo mũno, aiguaga ruo mũno, ruo rũu rũtũraga ngoro-inĩ, rũtũraga meciria-inĩ. Ruo rũu rũtũraga mwĩrĩ-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ruo rũu rũngĩaga gũkũnyitũkia, mũndũ ũcio angĩaga gũkũnyitũkia, ruo rũu rũtithiraga. Ona no athikwo na ruo mũno, na no athikwo nĩ tondũ wa ruo rũu. Bwana asifiwe sana. O gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũmitũko, mĩrimũ ĩno ya mĩmitũko Ngai witũ arotwehereria nĩ tondũ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ĩrarwarwo nĩ andũ arĩa maitĩte thakame, ĩrarwarwo nĩ andũ arĩa mareganĩte na uge wa Ngai, ĩrarwarwo nĩ andũ arĩa mambararĩtie igongona cia Ngai cia Baali. Mwathani arogocwo. Tũrohera kũrĩa twanambararia igongona ici, tũhere kũrĩa twanaita thakame, tũhere kũrĩa twanagera na ngero, tũhere kũrĩa twanahenania, kũrĩa twanahenio. Ngai atũrekere nĩgetha tũtigithũkanie na mũrimũ ũyũ wa mũmitũko. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩtwarĩirie ũhoro wa ironda. Ironda, Bwana asifiwe sana. Na nĩtũhutĩtie hanini ũhoro wa ironda. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩronda gĩtarahona. Mũmitũko nĩ kuga atĩa? Kĩronda kĩronũka o rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, mũthenya, ndagĩka na ithaa. Kĩronda kĩa mũmitũko, kĩronda gĩtarahona, ũndũ ũtarathira. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ruo rũrũ nĩ rũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Waganu ũyũ nĩ ũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai akarakario na akairio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũririkana na Ngai arotũhotanĩra mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, arĩkũgitagĩra na njoya ciake cia mĩhĩko, rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩgitagia. Ũhoro wa ma wake-rĩ nĩ ngo na noguo gĩthuma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Arĩkũgitagĩra na njoya ciake cia mĩhĩko, atĩ Ngai nĩ arĩkũgitagĩra, Ngai nĩ arĩkũmenyagĩrĩra, Ngai nĩ arĩkũrĩithagia. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ arĩkũigaga rungu rwa mathagu make, nĩho ũrĩgitagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũhoro wa ma wake rĩ nĩ ngo na nĩguo gĩthuma. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũrathime ithuothe twĩ ngwatanĩro, na Ngai witũ atũnyitithanie nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake, na Ngai witũ atũrũĩrĩre nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Haleluya. Ta thikĩrĩria kamũraini ga gatano. Ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ. Matebebia nĩ mokaga. Matebebia nĩ mokaga. Ngai ũrotũteithia kwaga kũgĩa na guoya nĩ tondũ wa matebebia marĩa mangĩũka ũtukũ, kana mũguĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya. Ona mĩguĩ ĩno ĩgũthĩrĩrĩka mũthenya tondũ ĩgũtigithĩria ariũ na ithe witũ. Mĩguĩ ĩno ya ũtukũ ndĩkwaga, mĩguĩ ya gũthĩrĩrĩka mĩthenya ndĩkwaga, matebebia matikwaga. Ngai arotũteithia. Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũma tũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno atĩ ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ, kana mũguĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya. Tũtigwĩtigĩra ariũ na ithe witũ. Mĩguĩ ĩno ya gũthĩrĩrĩka mũthenya tũtikũmĩtigĩra. Itebebia rĩrĩa rĩngĩũka rĩrĩa kwagĩa nduma, tondũ Caitani aceraga nduma-inĩ. Ngai witũ ndũkareke twĩtigĩre itebebia rĩrĩ. Ndũkareke twĩtigĩre itebebia rĩrĩ rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ kana mũthenya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma, kana mũthiro wa kũgũmania o mĩaraho. Nĩ kũrĩ mũrimũ ũceraga rĩrĩa kwagĩa nduma, na hĩndĩ ĩyo mĩrimũ ĩno ĩceraga gũtarĩ kwagĩa nduma, kwĩ mathaa marĩa Caitani akoragwo e wĩra-inĩ. Na nĩ mathaa marĩa gũtakoragwo na presence ya Ngai. Kwĩ hĩndĩ nduma ĩingĩhaga, andũ othe ahoi Ngai magakorwo me toro. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũraharũrũkia itu rĩrĩa kwĩ nduma. Mĩrimũ ĩno nĩguo ĩhotaga kũ-attack andũ, nĩguo ma spiritual husband maceraga, nĩguo ma spiritual wife maceraga. Mwathani arogocwo mũno. Mũrimũ ũyũ ũceraga ũtukũ. Ona roho wa waganu no ũikagĩria andũ a Ngai nĩ caitani arĩa mateiguĩte, magacererwo nĩ ma spiritual husband, magacererwo nĩ spiritual wife. Bwana asifiwe sana. Nĩguo andũ a kuga mbu moigaga, tondũ nĩ macereirwo nĩ roho mũũru. Angĩ makiuga mbu nĩ ruo rwa mĩrimũ. Angĩ mararahũka makaigua menyararĩte mũno nĩ tondũ wa ciĩko cia waganu iria maroho ma kuma iria-inĩ mareka na andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nduma-inĩ ĩno nĩ ĩkoragwo na kĩrĩro kĩingĩ, nĩ ĩkoragwo na ruo rũingĩ, nĩ ĩkoragwo na mathĩna maingĩ. Mũrimũ ũyũ ũrĩa ũcerangaga na nduma nĩ ũnyitaga ngoro na ũkanyita meciria, tondũ ndaimono iceraga rĩrĩa andũ makomete makerigwo. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha, na Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya ma kuma kusimu, ma kuma rungu rwa iria, ma kuma kwĩ ndamathia, maroho ma thuri marĩa makoragwo moimĩte kaburi-inĩ. Tondũ rĩngĩ andũ aingĩ marotaga na athuri ao arĩa makuire nĩ roho wa kuma kaburi-inĩ. Aingĩ ao marotaga na andũ makuire nĩ maroho ma kuma kaburi-inĩ. Na ũngĩkũrana roho nĩ wa kuma kaburi-inĩ tondũ ũronio mũndũ wakuire e mũthuriguo, e mũtumia waku, ũcokie kaburi-inĩ, na ũcio nĩ roho mũhũthũ gwatha. Ũngĩkorwo nĩ wona nĩ mũndũ ũtoĩ na nĩ mũndũ ũtaronio, menya nĩ gũtũmanĩrwo ũtũmanĩirwo mwĩrĩ waku ũdifairwo nĩ caitani. Menya nĩ gũtũmanĩrwo ũtũmanĩirwo ngoro yaku ĩthũkio nĩ caitani, ũrware mũrimũ wa ngoro na meciria na ũgĩe na ulcers, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgiaga andũ aingĩ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana. Ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma, kana mũthiro wa kũgũmania o mĩaraho. Ũkoraga mĩtino ĩroneka rĩrĩa kũrathiĩ gũtuka. Ũkoraga ona ciana nyingĩ irarwara rĩrĩa nduma ĩraingĩra. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ na atinda e mwega rĩ, mwana ũyũ na atinda agĩthaka rĩ, ũrugarĩ ũyũ woima nakũ rĩrĩa gwatuka? Nĩ mĩrimũ ĩceraga na nduma. Ũkoragwo arĩ roho mũũru wa caitani, ariũ na ithe witũ. Ũkoragwo arĩ roho mũũru wa nduma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũhonokie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91, Psalms 91, na nĩ ibuku tũĩ wega mũno, nĩ ibuku tũĩ wega mũno, nĩ ibuku tũrũgamaga narĩo mũno, nĩ ibuku ona twanathoma rĩngĩ haha. No Ngai nĩ atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha atũhe ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩthoma. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa raini ya gatandatũ, atĩ ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma. Nĩ andũ aigana mananyitũkio nĩ mĩrimũ ya ibaba me gĩtanda-inĩ? Nĩ andũ aigana mananyitũkio nĩ mĩrimũ, mũndũ akaigua nĩ erigwo e gĩtanda-inĩ rĩrĩa kwagĩa nduma? Nĩ ciana cigana cianarwara igateng'eragio thibitarĩ rĩrĩa gũtukire? Nĩ mĩtino igana yanoneka ya barabara? Nĩ ruo rũigana atĩa rwanoneka rĩrĩa nduma yagĩa? Tondũ caitani akoragwo arĩ wĩra-inĩ. Mĩbango yothe ĩrabangĩrwo nduma-inĩ. Ngai ũrotũhotanĩra. Ruo ruothe rwerekagĩrio rĩrĩa kwagĩa nduma. Ngai tũhotanĩre no tũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91:7, rwere-inĩ rwaku andũ no kũringa thĩ 10,000 ng'ima, mwena waku wa ũrĩo magwe 10,000, no we ndũngĩkuhĩhĩrio nĩguo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rwere-inĩ rwaku andũ no kũringa thĩ 10,000 ng'ima, mwena waku wa ũrĩo magwe 10,000. He mũini wa rwĩmbo ũinĩte na ibuku rĩrĩ, Ngai amũrathime. No we ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo. Tũtigũkuhĩrĩrio nĩ maũndũ maya, tondũ Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania namo. Ciana citũ, cianake na cia airĩtu itigũkuhĩrĩrio nĩ maũndũ maya. Athuri aitũ na atumia aitũ matigũkuhĩrĩrio nĩ maũndũ maya, tondũ Ngai nĩ egũtũgũithangĩria thũ. Ngai nĩ ekũhũthĩra kĩara gĩake kunanga thũ cia wĩra wake. Ngai nĩ ekũhũthĩra guoko gwake kũharagania thũ cia wĩra ũyũ wake. Ngai nĩ ekũhũthĩra guoko gwake kũharaganĩria thũ niĩ, kũharaganĩria kĩgongona kĩa Ngai thũ. Ngai witũ arotũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũgũtũmanĩra thũ ikweherere. Nĩ egũkwehereria thũ, tondũ guoko gwake kwĩ hinya. Kĩara kĩa Jehova kĩ hinya. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Thũ citũ nĩ ikweherio na Ngai amagũithie thĩ me 10,000 ng'ima. Tũtigũkuhĩrĩrio nĩ maũru, tũtigũkuhĩrĩrio nĩ mawaganu, tũtigũkuhĩrĩrio nĩ mbũtũ ya mũcukani, tondũ Ngai nĩ egũtũgitĩra na nĩ egũtũgũithĩria thũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thĩinĩ wa raini ya kanana ĩkoiga atĩrĩrĩ, we no kwĩrorera ũkerorera na maitho maku, wone arĩa aganu makĩgwata kũrĩhwo ũũru wao. No kwĩrorera tũkwĩrorera mũndũ mwaganu na mũrahuhu akĩrĩhwo waganu wake. Ngai tũiguĩrĩre tha, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, no twehererie gĩkuũ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ ithuĩ no kwĩrorera tũkwĩrorera, ithuĩ no gũikara thĩ tũgũikara thĩ tweterere ũhotani wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 9. Tondũ we nĩ ugĩte ũũ, Jehova nĩwe irahĩro rĩakwa, we nĩ ũtuĩte ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩtũũro gĩaku. We nĩ ũtuĩte, tareke ngũrie kĩũria, we nĩ ũtuĩte ũrĩa wĩ igũrũ gĩtũũro gĩaku? Nĩ ũtuĩte matua ma gũtua Jehova irahĩro rĩaku? Nĩ ũtuĩte Jehova irahĩro rĩaku? Nĩ ũtuĩte Ngai wa igũrũ irahĩro rĩaku? Nĩ ũtuĩte Ngai wa igũrũ irahĩro rĩaku? Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Angĩkorwo ndũtuĩte Jehova irahĩro rĩaku, mũtue. Angĩkorwo ndugĩte na kanua gaku, ndumbũrĩte no koiga Jesu nĩ Mwathani, no koiga Jehova nĩwe irahĩro rĩaku, uga. Kũrĩa matu-inĩ Danieli akiuga kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũratua matua niĩ nawe. We nĩ ũtuĩte ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩtũũro gĩaku. Nĩ ũtuĩte ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩtũũro gĩaku. Nĩ ũmũtuĩte gĩtũũro gĩaku. Rekei tũtue Ngai gĩtũũro gĩake, gĩtũũro gitũ. Rekei tũtue Ngai gĩtũũro gitũ gĩa gũikaranagia hamwe na ithuĩ, rĩrĩa kũrĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri, rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ gĩkeno, rĩrĩa kũrĩ kĩeha Rĩrĩa kũrĩ maithori, rekei tũtue Ngai gĩtũũro gitũ. Nĩ ũtuĩte Ngai gĩtũũro gĩaku? Nĩ ũmũtuĩte ũguo? Nĩ ũtuĩte ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũira waku na ũhotani waku? Nĩ ũmũtuĩte? Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũmũtuĩte rĩ, tareke tũingĩre kamũraini ga 10. Nĩ ũmũtuĩte? Uga ĩĩ nĩ ndĩmũtuĩte. Reke tũgĩthome nawe hamwe kamũraini ga 10. Gũtikĩrĩ ũru ona ũrĩkũ ũgakũnyita, gũtirĩ itũhũhũ rĩngĩthengerera hema yaku. Matũhũhũ marĩa mothe maharĩrĩirio nĩ Caitani, Ngai meherie ũtũũro-inĩ witũ. Angĩkorwo nĩ tũgũtuĩte irahĩro ritũ rĩ, angĩkorwo nĩ tũgũtuĩte gĩtũũro gitũ rĩ, Jehova tũiguĩrĩre tha na gũtikanagĩe na itũhũhũ rĩngĩthengerera hema-inĩ citũ. Gũtikanagĩe na itũhũhũ gũtikagĩe na itũhũhũ rĩgũthengerera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, rĩgũthengerera wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ tũrathiĩ tũhiũhĩte thĩinĩ wa Thaburi 91. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ gũtikĩrĩ ũru ona ũrĩkũ ũgakũnyita, gũtirĩ itũhũhũ rĩngĩthengerera hema yaku. Gũtirĩ ũru ũgakũnyita, gũtirĩ itũhũhũ, Bwana asifiwe sana, rĩngĩthengerera hema yaku. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndũkareke maruo na matũhũhũ ma andũ a thĩ mathengerere hema citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mathengerera kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91:11 atĩ nĩ gũkorwo nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku, makũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciaku ciothe. Ngai ũyũ wona twamwĩtĩkia na twamũhe kanya atuĩke irahĩro ritũ, atĩ nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ witũ, matũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ citũ ciothe. Angĩkorwo Ngai nĩ ũgwatha mũraika nĩ ũndũ wakwa rĩ, mamenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciakwa ciothe rĩ, kaba gũikara mwena waku. Nduĩte matua ma gũikara mwena waku. Ĩwe tuĩte matua ma gũikara mwena ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo Ngai nĩ ũkũnjathĩra araika rĩ, araika arĩa anene, araika marĩ ũhoti, araika marĩ hinya rĩ, araika marĩ mĩtũkĩ rĩ, araika arũi mbara rĩ, na araika ahotani rĩ, angĩkorwo nĩ ũkũmatha rĩ, nĩ ũndũ wakwa rĩ, mamenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciakwa ciothe rĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana. Hinya wa Ngai witũ ũronekana. Ũtũrania wa Ngai witũ ũronekana. Atĩ nĩ gũkorwo nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku, makũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciaku ciothe. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, na ũcio nĩguo wĩtĩkio witũ. Hotanĩra kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 12, marĩgũkuaga ndayaya na hĩ ciao, ndũkahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga. Ugai ameni. Ũguo no kuĩtwo kĩndayayo na wagerio mĩtĩ-inĩ ndĩgakũhutia. Ũkuĩtwo kĩndayayo na wagerio marima-inĩ ndũkarika marima-inĩ. Ũkuĩtwo kĩndayaya nĩ Ngai ũyũ mwene hinya na mwene ũhoti, ona wagerio mahiga-inĩ ndũkũhĩngwo nĩ mahiga. Ũkuĩtwo kĩndayaya ona wagerio njũĩ-inĩ, njũĩ ici itigũkũrindania. Ũkuĩtwo kĩndayaya ona wageria mwaki, ona wagerio mwaki-inĩ, tondũ wĩ mũkue kĩndayaya, mwaki ũyũ ndũgũgũcina ona kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Ugai ameni. Ũkuĩtwo kĩndayaya ona nginya ndogo ndũngĩnunga, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Marĩgũkuaga ndayaya na hĩ ciao araika, na araika magũkuĩte kĩndayaya ona ũrĩgeraga gatagatĩ-inĩ ka mĩguĩ ĩrĩa ũraikĩrio na ndĩgũgũthũkia. Araika magũkuĩte kĩndayaya ona waikĩrio matimũ matigũgũtihia. Araika magũkuĩte kĩndayaya. Bwana asifiwe sana. Ona wagererio gatagatĩ-inĩ ka hiũ itigũtinia na itigũtema, tondũ wĩ mũkue kĩndayaya nĩ araika marĩ hinya na araika marĩ ũhoti. Ũkuĩtwo kĩndayaya ona ngari wĩ thĩinĩ wayo, tondũ wĩ mwamũre na Ngai nĩagũtigithũkanĩtie na premature death, ona ĩngĩgaragara maita 10 ũgokĩra na ũkeribariba, tondũ wĩ mũkue kĩndayaya nĩ araika Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kwarĩria ngoro citũ, nĩ thengiũ Ngai nĩ kwarĩria meciria maitũ, nĩ thengiũ Ngai nĩ kwarĩria mĩĩrĩ ĩno itũ, atĩ araika aku marĩtũkuaga kĩndayaya, marĩtũkuaga ndayaya na hĩ ciao, tũkahĩtũkĩra mwaki-inĩ na tũkona mwaki-inĩ guoyo, no tũkahĩtũka. Tũkahĩtũkĩra njũĩ-inĩ no tũkona njũĩ-inĩ cio ici no itigũtũthereria. Tũkagerera kĩguũ-inĩ kĩa mbura gĩtiĩtwara mũndũ ona ũrĩkũ, tondũ tũrĩ akue kĩndayaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atĩ ndũkae gũkahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga. Araika Ngai nĩ maheo wĩra igũrũ ritũ. Ngai twathire araika aya marĩ hinya na araika aya marĩ ũhoti, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, matũkue kĩndayaya mĩguĩ-inĩ ĩno, matũkue kĩndayaya matũhũhũ-inĩ maya, matũkue kĩndayaya thitango-inĩ ici. Bwana asifiwe sana. Thitango-inĩ ici Ngai tũkue kĩndayaya. Ngai wĩ Ngai. Onawe thitango-inĩ iria ũthitangĩtwo nacio, Ngai agũkue kĩndayaya. Mwathani arogocwo mũno. Na wetĩkia Ngai nĩegũkua kĩndayaya, nĩegũgũkua. Wetĩkia araika Ngai nĩmegwathwo nĩ ũndũ waku magũkue kĩndayaya, nĩmegũgũkua. Mĩtino-inĩ ya bodaboda, mĩtino-inĩ ya baithikiri, ya ndege, ya ngari, Ngai tũkue kĩndayaya, tondũ tũtiriaga kumagara no tũriumagara. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ndũkareke tũhĩngwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, ndũkareke tũkuo tũhĩngwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ hinya na matakũgocithagia. Thugundo cia mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndũkareke itũkinyĩrĩre, tũkue kĩndayaya, tondũ wĩ Ngai na nĩ ciĩranĩro ciaku kiugo-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Namba 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũgakinyĩrĩria mũrũthi ona nduĩra, ngatia ĩrĩa nyanake o gwata ndamathia-rĩ, ũitereme na magũrũ. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa tũrenda. Ngoro citũ nĩ ithingithĩte mũno, meciria maitũ nĩ mahagaigĩte mũno, mĩĩrĩ ĩno itũ, rũa rwa mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ rwakanĩte mwaki, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No tondũ Ngai nĩ woiga kũgerera kiugo-inĩ gĩaku atĩ nĩ tũgũkinyĩrĩria mĩrũthi ona nduĩra. Nduĩra nĩ caitani, nĩ nyoka. Nĩ tũgũkinyĩrĩria ngatia ĩrĩa nyanake. Nĩ watwĩra o gwata ndamathia ĩrĩa ĩtigĩrĩte thakame ya gatũrũme rĩ, Nĩ tũgũiterema na magũrũ maitũ. Andũ a Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya, nĩ ihinda rĩa kwambararia ũtugi wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia ũthamaki wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Ũguo na ikuũ ici nĩ tũkũiterema. Wona twaikara kũringana na kwĩrira na wega wa Ngai, ikuũ ici nĩ tũkũiterema. Ndamathi ici nĩ tũgũcitoria. Ngatia ici nyanake nĩ tũgũcikĩria hinya. Mwathani arogocwo. Ũrũrũ wa nduĩra ndũgũtũraga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, kuona nĩ anyitĩtie wendo harĩ niĩ, tondũ ũcio nĩ ndĩmũhatũraga hatĩ-inĩ, nĩ ndĩmũhatũraga hatĩ-inĩ, ndĩmũigaga handũ haraya na igũrũ, nĩ ũndũ nĩ amenyerete rĩĩtwa rĩakwa. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ngai nĩ tũkwendete, nĩ tũnyitĩtie wendo harĩ we, tũhatũre hatĩka-inĩ ici twĩ thĩinĩ wacio, tũhatũre ruo-inĩ rũrũ twĩ thĩinĩ waruo, tũhatũre kĩmako-inĩ gĩkĩ twĩ thĩinĩ wakĩo, tũhatũre maithori-inĩ maya twĩ thĩinĩ wamo, tũhatũre mĩbango-inĩ ĩno tũrabangĩrwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame ya maũndũ moru na mĩtino ya barabara na mĩrimũ. Ngai tũhatũre hatĩ-inĩ ĩno, tũhatũre Ngai, hatũra hatĩka-inĩ ĩno, hatũra athuri aya, hatũra anake, hatũra airĩtu, hatũra atumia, hatĩ-inĩ ĩno Ngai, hatũra andũ aku, hatũra kĩgongona gĩaku, hatũra kanitha waku wa Theophilus Church, hatũra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ta kururĩra kiugo kĩu, tondũ ũcio nĩ ndĩmũhatũraga hatĩ-inĩ na ndĩmũigaga handũ haraya na igũrũ, nĩ ũndũ nĩ amenyete rĩĩtwa rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũgambo wa Ngai ũtariĩ, na gĩkĩ kiugo Ngai ũtũhingĩrie, ũtũhatũre hatĩ-inĩ ĩno, tũige handũ haraya na igũrũ, tũige kũndũ kũraihu na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue raini ya 15 na 16 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Arĩngayagĩra na niĩ ngamwamũkĩria, nĩ ndĩrĩikaraga nake hingo ya mĩnyamaro, nĩ ndĩrĩmũtharaga harĩ yo, na kũmũtĩithia ndĩmũtĩithie. Ngai ũrohingia kiugo gĩaku, Ngai ũrohingia wĩhokeku waku, Ngai ũrohingia mũgambo waku. Bwana asifiwe sana. Ngai hingia maũndũ maya ũtwĩrĩire, tondũ wĩ Ngai. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 16, ngũmũtũũria matukũ maingĩ o kinya akaigania, ndĩkĩmuonagie ũhonokio wakwa. Watu wote tuseme amen, amen, amen. Twĩ ihoya-inĩ, tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai, na twatongorio nĩ kiugo kĩritũ mũno thĩinĩ wa Psalms 91, na kũrĩ andũ marakoretwo makĩndũmĩra ibuku rĩrĩ, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ arĩ tha. Rekei tũhoe. Ngai mũigua tha na mũhoreri, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ti itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, maũndũ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia. Nĩ tũgerete njĩra itarĩ ndũgũte iria ciarĩtie ũhoro wacio nĩ Jeremia. Nĩ tũinamĩrĩire ngai ng'eni na tũkahoya ngai cia Baali. Nĩ tũtharanĩtie, nĩ tũraganĩte, nĩ tũitĩte thakame, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. No Ngai tũrekere hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkareke Ironda ici tũkinyĩrĩre, ndũkareke ruo rũrũ tũkinyĩrĩre, tondũ nĩ twatua matua mega na marũmu ma gũgũtungata we Ngai wa igũrũ. Nĩ twatua matua mega na marũmu ma gũkwambararia we mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na we mwene gĩkeno. Nĩ tũrĩ na ruo, nĩ tũrĩ na kĩeha, nĩ tũrĩ na maithori, no ndakũhoya we Ngai wa igũrũ ũtũnyite guoko arĩ we. Ng'ondu ici irorete kũhurunjwo, tondũ maandĩko moigĩte ngagũtha mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu ihurunjũke. Rũrũ rũru rũtikũhurunjũka, rũrũ rũru rũtigũthira. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twarũgama na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi 91, twoiga wĩ Ngai, ũguo ciĩranĩro ciaku itariĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ, reke ihinge na ikinyanĩre. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa gatatũ gũkorwo twĩ mahoya-inĩ, tũgĩkwĩra maithori nĩ maingĩhire mũno, maitho maitũ nĩ matunĩhĩte mũno, mĩĩrĩ itũ yakanĩte mwaki nĩ ruo na kĩeha nĩ maithori maingĩ. No nĩ ũratwĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, Ngai tũrekere. Nĩ ithuĩ tumĩte nja ya ũhoro waku, nĩ ithuĩ tumĩte nja ya kiugo gĩaku, nĩ ithuĩ tũtaratĩĩa maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũtaratĩĩa kiugo gĩaku, nĩ ithuĩ tũtaratĩĩa kĩgongona gĩaku. Kendige kuga nĩ ithuĩ, reke njuge nĩ niĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njiguĩrĩra tha. Nĩ niĩ itarĩka maũndũ ma gũkũgocithia na ma gũgũtĩithia, njiguĩrĩra tha Mwathani. Nĩ niĩ nyunĩte maathani maku 10, we Ngai njiguĩrĩra tha, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe Mwathani tũgomanĩte nakĩo haha ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na angĩ kwao nĩ mũthenya, twarie mũgambo ũmwe wa gũgũtĩithia na wa gũgũtungata. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, tũthikanĩte matũũra-inĩ tũkanoga, mbugĩrĩrio yugĩtwo matũũra-inĩ tũkanoga. Ngai, mĩtino yonekete tũkamĩona na maitho na tũkamĩigua na matũ, tũmĩiguĩte tũkamĩona tũkanoga. Ikuũ ciongererekete o ta ũrĩa wanjarĩirie na mũgambo mũnene na ũkĩnjĩra, na nĩ tuonete ũguo Ngai, no nĩ twahera. Tũrekere, tũrekere mehia na mawaganu maitũ Ngai, tũrekere. Rekereria hinya na ũnene waku nĩ tondũ wa ũtorania waku. Tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha mwene gĩkeno, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Twaneana ciana citũ moko-inĩ maku, twaneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku, twaneana aciari aitũ moko-inĩ maku. We wĩ Ngai, ndaneana kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku, ndaneana kĩgongona gĩkĩ gĩa TV moko-inĩ maku. Ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia wĩ Ngai ũkũhotana na Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra waku, arĩa marĩ na ruo rwa ngoro mathengerie, arĩa marĩ na ũru wa ngoro mahote nĩ tondũ wa wega waku. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũikarĩre witũ reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie, twehererie ndume ĩno ya gĩkuũ. Twehererie ndume ĩno ya mĩtino ya barabara. Nĩ magongona moru marutĩtwo ma gũtĩithia thĩ ĩno, no nĩ kũrĩ igongona rĩrarutirwo rĩa ũthamaki wa igũrũ rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ndambararia igongona rĩrĩ na ndakũririkania ũhoro wa igongona rĩrĩ warutire mũrũguo, nĩgetha ũke atũkũũre na atũhonokie mehia-inĩ na mawaganu-inĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, wĩra nĩ ũrutĩte na nĩ warutire, na ũkiuga mũtharaba-inĩ wĩra nĩ warĩka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa wahotanire naguo kwa Pilato na kwa Herode, ũru ũrĩa watũririe Kaisari Augusto naguo, nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia. Jesu mũthamaki wa thamaki, mĩtego ĩrĩa wategetwo nĩ Ayahudi na andĩki marũa na Afarisai, gĩkerenge kĩrĩa makũigĩire nĩ wategũrĩirwo nĩ Jehova Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ nĩ watoranirie, ona ithuĩ nĩ ũgũtũtoranĩria Ngai, nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũgũtwĩkĩra hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩneana moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ndagĩtheria na ndakĩneana moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku Ngai, tũtoranĩrie. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, kũrĩa kwĩna ũgitĩri mwega na ũmenyereri mwega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Imana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgooce Jehova. Goocai Jehova. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kĩgoco na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩ ũgoka tũhoe. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ aingĩ manateithĩrio, manateithio nĩ kĩgongona gĩkĩ, no managĩthugundĩra ũru. Nĩ kũrĩ aingĩ manahonerio haha, athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana ciao, no maneciria gũgũithia kĩgongona gĩkĩ. No nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagũtũgĩria, wĩotana mũndũ. Sisi hatukuumbwa kulaani, bali tuliumbwa kubariki. Tunakuitishia neema ya Baba, tunakuitishia neema ya Baba ikakusimamishe ukuwe ushuhuda wa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tũgooce Ngai mũtũra muoyo na nyĩmbo. Oroho makeria tugairwo kiugo githeru na njira ya maandiko ni Archbishop John Githiri. Ngai witũ nĩ aroraga nginya ũtheru wa mwĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩgũthe tũgũrũ ũguo kana ũharũkie gĩthogithi. Na inyuĩ rĩrĩa ndĩcera kwanyu atumia ndĩmũkore na mathogithi ndĩmacina mothe. Tondũ macio nĩmo magũtarĩtie atumia makaremwo nĩ gwĩthamba. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ona rĩrĩa ũrakoma thiĩ wĩ mũtheru. Thiĩ wĩhumbĩte wega, wĩharĩrĩ. Tiga kũhoya wĩ njaga. Ũguo noguo kwa ngoma kũreka atĩa? Ngai witũ akĩreka moko ma Musa matĩkane kwambararia rũthanju, Isiraeli rĩkahotana. No rĩrĩa noga, Isiraeli rĩgatorio. Ũrenda kũnjĩra Musa arĩ kĩrĩma igũrũ enjaga? Nĩ ehumbĩte nguo cia ũthĩnjĩri na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marurui Center tarĩki 21 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. akĩũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na akĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte.